Segama tondali oiwe unai Tigo iria ngukwiro muthi ndari Kwenda gukumenyithia uria ngwendete Na ndiga gutirika murata Wendo ni mundu unai Mutumaga mundu alire kuna Irimwe ndirite ni undu wakuwe Kuririkanite ndikomaga Wendo ni mundu tumaga walire Ukarira na maui wendo Irimwe ndirite ni undu wakuwe Kuririkanite ndikomaga Kuririkanite ndikomaga Pita jane ya kulia umoja Ile kababa Koro Ithanduku Kuria na ndingeigua kinyiria Na kuria na ndingeigua kinyiria Tondu na manieni endete Ikuru mondo ndagore ongiuka muria Na kuria na ndingeigua kinyiria Ingekuria tari nguo cia thiini Wendo ni uriro, wendo ni uriro Wendo ni uriro, wendo ni uriro Ikuru mondo ndagore onge akamuria Akuria na ndingeigua kinyiria Ingekuria tari nguo cia thiini Wendo ni uriro, wendo ni uriro Wendo ni uriro, wendo ni uriro Wendo ni uriro, wendo ni uriro Oi, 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 oi Wito ne musana Musie wali wa gatiguru Oi, oi Ando maito wito adikiro Tiguru gatiguru Maridato akanana Diamonira Imweridato enana Yo are kirada Maito wa oda monile kirada oi oi Araika magikuruka Magikua motigaire Magithie nake matine oi oi Ayore Ayore
mweri thatu enana yuari kirada maito aona leo nile kirada oi oi araika magikuruka magikua motigaire magithie nake matuine oi oi aiorei rei aiorei Usine ni kiroko kirire roko tene kithie kuora maito vitu vitari oi oi akorire ndagitari inyonereria kanyumba-ini kameciria oi oi narire ndakinyire akorire maito akwa aigereiro ciuma nyingi oi oi andageria kumuruta uina guire thi kiaragana ito oi oi aiorei aiorei matunda ndakuite aeane ira njera-ini igananie kumakua oi matunda ndakuite matumbi ndakuite aeane ira njera-ini nimona oi oi inuka na kiriro igegora-ini akwa naririkana ndareo oi oi aiorei ithina muingi atanie ndareire mweri thatu mweri wa kanana mutumie murwaru muno makiria na gutire ngari ciathiaga ageragia gucuthiriria aratakwa ona no muingi uioire kuo asoka nyumba ndona kigirika maithori makwa magaitĩka inake Ngai mwene inya wothe una ndarĩthomea toi ona rĩrĩa ndĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe acokanyo athabarĩ ya kerĩ mwendako akinyumbĩrĩria akinyũria tũgũthiĩ atĩa mũrata na ndĩraigua tũrĩ arigiceria imũigĩrĩra wirumbarũ igũrũ kiuga ũrĩa gĩkaina kĩine ndageragia gũkaĩra aratakwa ona gũtirĩ ũreringĩria ndathiĩ kũria mũndũ rĩ ngari itũra-inĩ kerwo rwĩringe nĩ rwa Nyarĩrĩ imwe nyamwega rĩrĩa ũrarĩo
naona thina maketa inakengai mwene inya wothe kuna ndari thomea toi unaona riria wina thina muingi kaida riganirwo niwe inazoka nyumba thabari ya keri mwenda wako akinyumireria akinyuria tuguthie atia wa jini na ndiraigua turia rigiceria imwigirira wirumbaru iguru iga uria gikaina kine tuking'oa ng'oka orara takwa kijativo na bateni kabisa imuthuri umwe gwitoka ng'ethe ithe wa Asiro tarinde akariganira aiguire ngumo nĩ kũrĩ mwanake ũmwe ũkana wirumbarũ akioya ngari rorete kuo akioya ngari yake rorete kuo iũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ gũthikĩrĩria ngĩigua inakengai mwene inya othe kuna ndari thomea toi ona riria wina thina muingi ngai ndariganirwo niwe ona riria wina thina muingi ngai ndariganirwo niwe Boyo TV Kenado Kendeto Turn the sun imuthuri umwe gwitoka ng'ethe ithe wa Asiro tarinde akariganira aiguire ngumo nĩ kũrĩ mwanake ũmwe akua mũkana wirumbarũ amuroretie thibitarĩ mama Arucia koya ngari yake arorete kuo iũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ gũthikĩrĩria ngĩigua gũthikĩrĩria ngĩigua gũthikĩrĩria ngĩigua Dikana tuge amen. Asa. Yes, kaya kunyita ugeni mwirori wa Mboyo TV. Akini muthenya wa Wednesday WCW kana muthenya tukiuga kana wa kugwira nyarari citu na tabarina ino ndiragikorwo gigikurehera muthenya wa umuthi tukimitaka mugithi wa one man tukiri nake one and only Waithaka wa Jeni ndani ya nyumba akaikuririkania ukorwo ukiingira hali ya mitambo-ini mwena wa Facebook ukorwo ugishare ugita arata akumira tukwa tugikinyitanira muthenya wa umuthi ngitha mugithi wa muthenya wa umuthi ukorwo ukire yes na gakiona mitambo-ini andũ maragithi na mbere na guka kwira we urakirorera uthi na mbere na guka uthi urehete ndumiriri yaku witagia request yaku na tugukorwo tugiguikiria haha imwe kwa imwe Waithaka wa Jeni habari gani mzuri sana
wakwatia kero kau. Yes. Yes, mzuri sana. Habari ya masiku? Jema sana. Yeah. How is ni dada riri ugirie kwirutira fees iria watumirire thukuru ri ni githungu kiu ni ndukiaragia muno. Ni mwalimu witũ nĩ kũhika ahikire. Ngai Ahikirio nĩ mũndũ wa nduthi. Rĩrĩa ahikirio ri. Twĩna maũ yetagwo Kamau Kamasko ri. Tukionanga tukigetherwo mwalimu ũngĩ tũgũte mahinda. Ukiuga mwithomithie na gĩathĩ. Ire ndugari aria twatiga tuga tukirikia ri. Mako mathuko ndwako magakora tũrĩ itonga. Tuthukumite kabisa sana kwa kugithia mwiroreri na ukikimunyite ugeni ya mugithine wa muthenya wa umuthi mukimugeithie arata kuno mene magikoro kare meguko tuned sana ndani ya mitambo. Haya ndira kumugeithia muno mashabiki makwa. Thank you sana muno ni uria muko munyitireire. Ndenda gucokia ngatho hena andu ingi muno fati uko ngigeithia no tha ici tondu ni githakia rwimbo githake kingi tukiumira ni guko ngimageithia othe kabisa sana. O mundu akorwo atuma uri arenda na rwimbo ruri arenda na au eko eko niguo. Yes kabisa sana mwiroreri wa Mboyo TV gagikwira ndugagikorwo gigithii haraya na otore ndiragikuririkanira ati muthenya wa Sunday ya mweri 28 twagicemania kuria mwena wa Pilots Garden kiri kuria mwena wa Ruiru niguo tugagikorwo tukiri na tafarira ya rekei tugoshe gikwira mwiroreri wa Mboyo TV tugicemania muthenya ucio na dress code ni blue na white. Waithaka. Yes Sikicoke kuo tucoke kuo twende tucoke kuo makoro magitutindika guo wega ta wega nigetha thikihitukaga nao na aria marikia request ri utugithia na mbere ri the ngoro gikimaikia kuo thiini muno na ndikimaririkania atiriri namba ya guikia kirende yagiuka haria screen ini yao namba ya guikia kindu iri hau hau. Yes na ndirenda riu mundu waingira mitambo-ini ugakiingira ugikagia kindu na rusha kitu tugaga na muthenya uria tukorwo tukiiterera na njamba ya rurire njamba twendete muno namba ni 07422 83346 07422 na tugukorwo tugikinyitanira wega ta wega na njamba eno njamba ya ruriri korwo gita ucio mukire nake ucio muriganitie nake murata waku korwo gikia group-ini cia WhatsApp ushare muthenya wa umuthenya korwo gikia request yaku na gikuririkania ringi muthenya wa tariki 28 ni muico wa mwaka wa mweri uyu mwaka Ngai tuko tukihiga mweri uyu in style na gakiona guku thiini andu mokite guku kwikire na rusi kesho agakiuga akiri ndani sana Michelinas Juma agakiuga akiri ndani sana Hydro Murenge Mathenge Alex Joyce Maina nage aige Paul Wajeni nake agakiuga akiri kuondani sana Mirani wa Mboyo TV gagikwira tuko tugicokereria rwimbo-ini korwo gikia request yaku korwo gikimithikiriria haha na nigukorwo gikimitambura imwe kwa imwe mitambo-ini ya Mboyo TV Kenado kia dito twende sana. Yes
ando nĩ macie Kuria nĩ kĩũndũ gĩgĩkoraga mũndũ Kangoria wanjeni tũrĩ na ndaria Tũrorete Nairobi tũkaikanie Selina witũ anyina na Teresa Selina witũ anyina na Teresa Itaiguire mwĩrĩ wakwa egaya maita merĩ Gĩkombora ngari thiringi igana rĩmwe Kinyĩre Selina ngĩhinga ndakĩa maitũ Selina witũ anyina na Teresa Selina witũ anyina na Teresa Ndereba makĩrĩtua nĩatũheire gĩtĩo Irũgamia ngari agĩtũria mũkuate Nĩ mwarĩ wa maitũ tũkinyĩrĩte Selina witũ anyina na Teresa Selina witũ anyina na Teresa Itebera makĩrĩtua nĩatũheire gĩtĩo Irũgamia ngari agĩtũria mũkuate Nĩ mwarĩ wa maitũ mũkinyĩrĩte Selina witũ Teresa Selina witũ anyina na Teresa Ndaiguire mwĩrĩ wakwa egaya maita merĩ Gĩkombora ngari thiringi igana rĩmwe Kinyĩre Selina ngĩhinga ndakĩa maitũ Selina witũ anyina na Teresa Selina witũ anyina na Teresa Andũ arĩa matũrakia maikotana nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo Mama na maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akaima tĩoke kanana Nyamaiko gĩgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ Nĩgũtahĩrio mũtu na mũng'arĩkia Nĩkĩo Ngai ĩronia andũ aitũ thiĩ gĩa thayũ kanana Aya tũthiĩte o wega Nyamaiko ĩyakwo ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ndainũka gwitũ gĩcagi Nĩgũtahĩrio mũtu na mũng'arĩkia Nĩkĩo Ngai ĩronia andũ aitũ thiĩ gĩa thayũ kanana Kabisa David Moirore Nakuona sana baba Ugokĩra ũrĩa kĩmaikotana Atatahĩrio mũtu na mũng'arĩkia Tondũ atahĩrio ndamenya gũgĩtuka mĩrĩ Tũshare gũshare Nyamaiko gĩgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ Nĩgũtahĩrio mũtu na mũng'arĩkia Nĩkĩo Ngai ĩronia andũ aitũ thiĩ gĩa thayũ kanana Aya imeshika kushika Arĩa wathiĩ kunda kamũtu Arĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia Arĩa wathiĩ kũrokici Mwana witũ ngũria ũkaima tĩoke kanana Aya Aunt Karina Aya sawa
mwendo ndaikango ndikire tumaro tunini wa mbere ndikaithi nyingenia kerindi na gikeno ngikwira ni ngwenda nano menyereire ndari awitu baby akiri mwendo ndaikango ndikire tumaro tunini wa mbere ndikaithi nyingenia kerindi na gikeno ngikwira ni ngwenda nano menyereire ndari awitu baby utumaga tiganire ngoro-ini baby utumaga tiganire ni utangimenya utumaga tiganire ngoro-ini njakiri nyuragia muthenya ugakiari tuikaranie Yeni nani ya mitambo Julius Muthima Ili mwengo misaga mesiria makanyingira Kore kanyira nyuma gare nginyanyu Onake ingo ya kwa nyungo natanda kuona Kore kanyira iye mwiyoko ni arinjira Ili mwengo misaga mesiria makanyingira Kore kanyira iye nyuma gare nginyanyu Onake ingo ya kwa nyungo natanda kuona Kore kanyira iye mwiyoko ni arinjira Utumaga tiganire ngoro-ini baby utumaga tiganire ni utangimenya utumaga tiganire ngoro-ini njakiri nyuragia muthenya ugakiari tuikaranie Joneto Mbarikiwa Kirani kiko ndani ya mitambo Anne Karina Asante mama Yeah Ambumeke kuririkanie uthekenda kugogo Uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Uthoni wa ndagwa umeke kuririkanie uthekenda kugogo Uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe Yeni Ni uthoni Aya Undu uria nie wakenirie iterigite kuona Uya wetagwo nyaundu rakuagwo na mukwa Uria nie wakenirie iterigite kuona Uya wetagwo nyaundu rakuagwo na mukwa Aya Rakuagwo na mukwa Asante sana Uria rika ria ndizo na kamande na bauro Ataekia rumwe Utiyo seinaga thenge Uria rika ria ndizo na kamande na irungu Ataekia rumwe Utiyo seinaga thenge Andu amoya Watiro tainaga thenge Rusengesho Aya Ucio ni my mom Niwa mam Aya Egeithika muno ni gutuciarira Uria nie wakenirie iterigite kuona Uria etagwo nyaundu rakuagwo na mukwa Undu uria nie wakenirie iterigite kuona Uria etagwo nyaundu rakuagwo na mukwa Mitambo Nakanda ya tene Nagambere nakuna Nakanda ya tene Uthoni wa ndagwa Uthoni wa ndagwa Hindi andu othe okanie Ekena ngikeno ningiamona ndigwa akigia muka Ire baba Ire maitonia ataye manjiarire na magikwa uyarata Itigo na susu ito wagakunga Usondera na thina nie nginya ndaigana Iro ake ni munene nie ngamuria naki Kaiye baba Uteithie ndizo Uteithie susu wakunga Wakunga kunga susu wakunga Iro ake ni munene nie ngamuria naki Haya Joy Joyce anasema watching from Joylets Kinyozi Kayole Junction Santi mama Yeni
utamerithitie ati ako adai zuzu njokeria tananie ngathe mutu awaine tuzikararire yapugotire wituyo kaimana njira tuine Kaiye baba uteithie ndizo noteithie zuzu wagakunga kunga zuzu wagakunga ndirake ni munene ni ngamuria nake Jongiga. Asante baba na kuona ndani ya mitambo. Twende sana. Iwe wajeni maurire ngitano iwe mari akuria mari iwe wajeni ena matuna matigwa iwe wajeni ena maitho na mationa iwe wajeni andito mari guthira ni kirumi kiari moyo gikirite kiori irima Kaiye baba uteithie ndizo noteithie zuzu wagakunga kunga zuzu wagakunga ndirake ni munene ni ngamuria nake Pas Gideon GK Gideon asante sana ndani ya mitambo kaikulikania namba ya simu ni 0742283346 akorogikiria ajaba ya rolere kanyamo Mpesa namba iko hapo baba Togie utamerithitie ati ako adai zuzu njokeria tananie ngathe mutu awaine tuzikararire yapugotire wituyo kaimana njira Kaiye baba uteithie ndizo noteithie zuzu wagakunga kunga zuzu wagakunga ndirake ni munene ni ngamuria nake Anjambi asante mama rusha kakitu namba iko hapo chini Tudita kama radio ambayo TV kakorogo kwa kinado kia neto kile mudenya Wednesday tukurehagera mogidi 101 direct live na waidaka chini kaikulidikania sauti yako radhima wakaikia kanyamo hakuna makoro hakuna mahati twende kazi Ndugira anyina ndoga kunyone mekunya Ngiona ya gokunya ni tukuona ria mbere anazitazia Yari mamenya tugutirira mbere njoero kindu njiite Iwanyina kungaka kuvizia nyiti gakuga Ukaiga ni tiko ngoma ni muthogothania nyita wega Arumia wega Tugere misegine tuweke munyitithani awitu Aya kabisa Ini maingi moru ndanona ni thuguria wendo yo Agiria minoga niriganagira igukunya ngo Imekunya Ora mwiri wakwa ndoire na mandu agana nyau Thigũkũyũ erarĩo thigũkũ ya Valentine baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoe-inĩ omwetereire baba wanyua ndahĩkĩire ta kũmenya na ndiaririe thabarĩ ya wendo baba wanyua rehe thĩna tũtire na itho na igũrũ tũmũoere autio andũ Tondũ ikinya rĩrĩ norĩo makinyire na maitũ guo norĩo makinyire twende sana Gĩtwakinya mũciĩ tũgũtũma njũgũ na wagĩte Mr. Dio ikiwa mabeba-inĩ nĩatũmire mũthoni itũ akaingĩre wa kabarĩ na mahũkĩ moko Akiri kwamba yo TV kinarukia ndeto aya Itima mothie werarĩo thigũkũ ya Jamhuri baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoe-inĩ omwetereire baba wanyua ndahĩkĩire ta kũmenya na ndiaririe Akiri gũkũ gwa kĩnandũ kĩa ndeto kaikũririkania hamwe tarĩki 28 mweri wa kerĩ tumanie kũrĩa mwena wa Paris Palace Garden tucemanie kũu
nitakwendete na ngoro thendia itakwenda kumenya maria ekite mbere otwendana ukigwa kigeranio ikung'anagira ciaria munendana nao warigiro anie ne warigiro ndo ndairaga ndarikana yaku ya mbere ugituma kumenye na kumenyukie ona turi nawe ngonaga ta mami isaga twende sana itungasongo iranire anini wanie oyaga rubamu ukerorera mbiza ciaria mone kana nao kabere aigua uiru muingi na ngagirika muno ngoro wanjiraga kanda yaku ya mbere nyendete muno kwihumba thuti ya jinsi ukanyuragia njagaga gwika guo niki ano ende muno kuona uria ingĩanĩrwo wamboaga waniĩ nĩ wamboaga namboekaga muno ũkĩhe ng'ano icio wamboaga imaĩ ati wĩna namboekaga muno na nokĩo ũkuona ndaimire haya Regina Williams asante mama na kuona sana wanjũragia kaingĩ waniĩ ati tũrĩ na enduonaga niĩ ndĩ sexy ũrekanjũria acio angĩ marĩ ndũgũĩ maĩndiaka magĩtũragĩra hau wamboaga waniĩ nĩ wamboaga namboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio wamboaga imaĩ ati wĩna wekaga muno na nokĩo ũkuona ndaimire Mokuo Samson, wacha maneno yako ya watu wa kudance. Ninakuona sana baba. Mwana ni Wambayo TV, kayeko nilikanio kuna Wambayo TV kinarukia leto. Ukisikia sauti nina koradhima. Wengo mga bosho wa koradhima wakaikia kanyambu. Na ba ekiri house 07422388. No, 0742233346. Akirego kwa Wambayo TV kinarukia leto. Nakoroga ikia request yako. Puta nice kakona ukire mitabo ina mono. Ankarina wakiuga ukire nani sana. Regina Gachuma Liz Mwakwese. Kimona inyothe mwana uga mukire ndani ya mitabo sana sana sana. Wini wangoi na kakuga ukire kuwa mono Mokuo Samson. Akiona ndo malizi nabe na kuingira mitabo ine. Kono wakitia ruwe potu kwa kiroikia emoe. Kwa emoe hakuna makoro Ikai wa makanda igatini ngwenda deti Ikai wa makanda igatu uthie riti Na uijambe menyago na githungu Na mwera mwega ni uria urekagia matumbe Jamba ni kuona na nganja igathira Iga nĩ itĩo niĩ ndingĩraina rũrũ Iga nĩ itĩo arĩ citũ ngĩrĩ onake Iga nĩ itĩo ihinda ngĩahikĩire ũngĩ Ingĩkiraga ngamũmici na ndimuone Ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia Aya Neguo Akire thĩinĩ wa mĩtambo Arĩ citũ ndanĩte karĩ o cukuru O sekondarĩ kĩrathi kĩa form 2 Nĩkahenagĩrĩria ndĩkahutie nyondo Kaimia kĩgĩmbĩnge igua ndĩkiute Gatheka akanjĩra ndigewana Iga nĩ itĩo niĩ ndingĩraina rũrũ Iga nĩ itĩo arĩ citũ ngĩrĩ onake Iga nĩ itĩo ihinda ngĩahikĩire ũngĩ Ingĩkiraga ngamũmici na ndimuone Ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia Tuvite awega Korogikia request yako Tusonge sana Iwendo mũnene ndendete arĩ cinaguo Na mũgũragĩra tũmithi na tũbaika Kanengera kũiwa o amũtwarĩre Akena mũno ngona nĩndehotanĩra Ithe nĩ itherũ arĩ cigarĩ narĩo Iga nĩ itĩo niĩ ndingĩraina rũrũ Iga nĩ itĩo arĩ citũ ngĩrĩ onake Iga nĩ itĩo ihinda ngĩahikĩire ũngĩ Ingĩkiraga ngamũmici na ndimuone Ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia Mathenge Alex Kuna na kiwa kile mitambo ine mno ndani sana
TV kinadokerezo mugithini wa wana mana twende sana haya itiganĩte onie ndingĩraina rũrũ itiganĩte arĩci itongere onake itiganĩte o ihinda ngĩahikĩire ũngĩ ingĩkiraga ngamũmici na ndĩmuone ingĩkiraga ũguo ngoro-inĩ ngeũthia yani ma hakuna makoro nikuria rwimbo kwigarika haya nikulikana namba ya mpesa iko hapo chini thauti ya kurathima mugambo wa kurathima gita ya kurathima uriera kunywa ona thura ya kurathima unarushaka kitua twende sana iyo mũthenya kĩroko gwatherai nĩ harĩ mũndũ ndirikanaga na ngaya Ngai amuongerere matukũ na nĩwe niĩ maitũ witũ gĩtũmi anguire na ndake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara akĩra maiĩ maitũ ndũkariganĩra ũiwoi mami maitũ aithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokeo ndaima na thome maitũ Jeni nĩnjĩraga Ngai wakwa na mani wega nĩkoe mũciari tawe mami wanderire na mawĩnyitĩtie mũthiori na ndũigana kũndiga wandeagĩra ngoro ya biũ na maĩ njĩtĩtio na ma nĩ mwarimũ na ndainũka ndakora ũndugĩire tũirio twega wa Njirũ ngarĩa wũiwũiwũi mami maitũ wa Njirũ nĩnjũĩ gũciara kumaga irigo ngingo na nokeo ndaima na thome aya thĩinĩ wa mĩtambo tiengene ya Mboyo TV kĩnarũkia ndeto tũthiĩte wega ma ũkĩra ndũmĩrĩri yaku gũkorwo ũkĩnjikĩria hau ha Mboyo TV Facebook page na gaigũrĩkĩne mũrani wa Mboyo TV tukĩrĩ live nginya kũrĩa mwena wa YouTube nĩyo Mboyo TV Kenya korwo ũgĩthiĩ mwena ũcio na wakĩrorera mwena ũcio wa YouTube gaikorwo kũrĩkĩrĩrwo nĩguo subscribe na ũkĩhihinya gakengere kau nĩgetha ũgakorwo ũkĩona notification anytime Karina akakiuga mpesa lazima korwo gaikia kĩndũ warathimwo nĩ mũgambo gaikia kĩndũ warathimwo nĩ mũkinyĩra wa gĩtoo gaikia kĩndũ na thura ya kũrathimwo gaikia kĩndũ twende sana Iye nĩndorire arata kũrigwo nĩ kũru Iye nĩndorire arata kũrigwo nĩ kũru Ongĩinaga rĩmbo ngaiga gwitũ nĩ Mũrang'a Ongĩinaga rĩmbo ngaiga gwitũ nĩ Mathioya Ngaina karasi ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ Ngaina karasi ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ oi Sicilia ngĩkorwo nĩ kũrĩ ndawa ya wendo ndingĩconoka nguga atĩ nĩyakĩire ũngĩnyaga mũĩndo ndũre ngumaga thutha ũngĩnyaga mũĩndo kuma gehota kana Ongĩrĩa ndona switi ngũnengere gĩothe o ũrĩa waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro oi Ndani sana SKS Washira santi mama nakuona Nĩndĩ nĩkĩgona Sicilia mawendo rĩtha Njĩrĩga kũrĩrwo thimũ nĩ Paũlũ witũ akĩnjĩra thiĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru akĩnjĩra thiĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru wakiri ũkĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni wakiri ũkĩnjũria karĩ niĩ na gĩtarĩ oi haya yeni maitũ nĩ ndagĩtarĩ Sicilia nĩndonete na mawendo rĩtha njĩrĩga gũtũmanĩrwo nĩ Paũlũ witũ ngĩrwo thiĩ na ihenya atĩ maitũ nĩ mũrwaru ngĩrwo thiĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru na gwĩtia mbeca waigire mau nĩ maheni na gwĩtia mbeca waigire mau maheni oi Sicilia ngĩneo mbeca kũrĩa thũkũmaga
Ndukaga muciona ihenya ngakune ciothe ukandunya ciothe wiyukira nyondo-ini ukandunya ciothe ugekira nyondo-ini oi Rakeri wakagoi. Asante mama na bwana. maitũgua ngĩrwara oi reke niĩ ngwĩre gũtindaga kwanyu ona mũciĩ ndonekaga ũthaithaga ndĩre wĩra nĩguo tũthiĩ kwanyu tũbeca tũrĩa ũreithĩirie ũgatwara kwanyu tũbeca tũrĩa ũreithĩirie ũgatwara kwanyu oi ciciria gĩkorwo nĩ kũrĩ ndawa ya wendo ingĩconoka nguga atĩ nĩyokeire ũkĩnyua mũĩnda ndũre ngumaga thutha ũkĩnyua mũĩnda ndũre ngumaga thutha oi Regina, uko wapi mama? Mwana liko kuna mambo ya TV kinarukia deto. Tudite wega makeria. Akiona John G anakiwa akiremeta boina na keri wakagoi. Akiona akiremeta boina ndani sana Marcus Mwangangi SKS Washira. Akiwa anake akirekuwa veini pira nice. Santi baba na kuona sana. Ngakuli kile mreno wa Mboyo TV. Tukulenya watareki mirongo ine na inyanya. Chamani ya kule mwana wa Palette Garden. Nikuria mwena wa Rohiro. Tukuhale ili ya dumo itahana. Tukuhale ya reke itogoshe. Toshamani yako. Aya. Cheza. Twende sa. Eni. Yeah. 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 Nwanyamanenya na Maria uiroge kabo eteretigere Eni. Aya. Nwanyamanenya na Maria uiroge kabo eteretigere Igere. Catherine Karemi DJ Fed Sante mama. Eya. akinyamuka aini akemera tere iga kabo de tokanywe zai akinyamuka aini akemera tere iga kabo de tokanywe zai na mwandereire mwana nuthue na wamboku aye akigaruruka Yendarua nenda wamera ni atui Ngaika nenda wamwari ni atui Ngaika nenda wamwari ni atui Baba bandaru daru eranyo Baba bandaru daru eranyo Wewe Regina wacha maneno yako kuja hapa. Twende sana. Yendi. Namba ya M-Pesa iko hapo chini. Usisahau nani? Ni modoni nyaraikire kuitia mobea ikarega nyama Wajarojero motumwe. Na kuona sana. Ni modoni nyaraikire kuitia mobea ikarega nyama Yengaruga nenda wamera ni atui Ngaika nenda mubea ni atui Ngaika nenda wamwari ni atui Baba bandaru daru eranyo Baba bandaru daru eranyo Haya. Manda Odua Jenga. Asante sana kwa kigokile kwa wa umoja. SKS Washira saini wakati wa nyimbo. Wacha side shows. Ani modoni nekwa narua na nathie Nairobi kuria makoro Haya. Ani modoni nekwa narua na nathie Nairobi kuria makoro Yani. Haya. Wajarojero msema salimiwa Catherine Karemi amesalimika.
tuthiite wega makeria ekwira we mulori uratwirorera koro ugitia request yaku tuko tukimithaka guku imwe kwa imwe tukire na ithaka wa Jenny ndani ya nyumba ikurikania mulori wa Mboyo TV mugambo wa gukenia ugaikorwo ugiikia kanyamo namba ya M-Pesa 0742383346 wakoroga ikia kindu hau kiubo kunyira wa gita wagwa ka ugaikia kanyamo mugambo wagwa ko ugaikia kanyamo ona thura nayo ri ameikiria kanyamo aya Jonito Mbarikiwa Rose Kiwara Igitonga wa Shira akina nyamo na kiuga mukire mitambo ine sana kwa mugiki ya kanyamo hau okendo kenini tu hatubagui Machikai Mwanahori Shanti baba hakuna makoro twende kazi Wasumune iganie ninge kira rege Waria sararuko wamena onana Imwe ya kwera rena ndongiri komie Nera vutani ove nera tigi atare Imwe ya kwera rena ndongiri komie Nera vutani ove nera tigi atare Ino de onaga akweritia nyoko Andacio vitaga ratatiaria nyoko Ino de onaga akweritia nyoko Andacio vitaga ratatiaria nyoko Request ima aveidi ni agojetie kau kabisa sana Iwanye ndaiganie ndige kira renge Engwaria watemo diomerie songe Ndige tolana ngwitaga muratai Thina oneka kumbe thege Ndige tolana ngwitaga muratai Thina oneka kumbe thege Ino thiwona agakoritia nyoko Anatio witaga ratatiaria nyoko Ino thiwona agakoritia nyoko Anatio witaga ratatiaria nyoko Ungikaura thimu yakwa ngurie no Natutoire turi ateire tui amwe Ukamenya we murata thege Tondo gutiri undu tungika twe amwe Wi murata wa kumia rui rugongoi Indi oni ngianda ngiyuria ndigitho Wi murata wa kumia rui rugongoi Indi oni ngianda ngiyuria ndigitho Ino thiwona akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Ino thiwona akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Tutoire nawe twenganitie magegoi Njohi nyama tutarurage tui amwe Thimu keke wikendi wina kwi Maruga mothe manjino mukainĩka Tanyitwo na toro igoti-inĩ na ikuru Thimu cianyu ciothe cigetana mbice Tanyitwo na toro igoti-inĩ na ikuru Thimu cianyu ciothe cigetana mbice Ino thiwonaga akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Ino thiwonaga akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Menyerera Ungikaura thimu yakwa ngurie no Natutoire turianĩire twi amwe Ukamenya wi murata thege Tondo ndirio ngutu ngiteithania amwe Wi murata wa kumia rui rugongo Indi oni ngianda ngiyuria ndigitho Wi murata wa kumia rui rugongo Indi oni ngianda ngiyuria ndigitho Ino thiwonaga akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Ino thiwonaga akoritia nyukwa Andu acio witaga ratatiaria nyukwa Iyo yuma request ya Beithi wa Gikomba
thi ndaikanĩtie iria thitenanĩte mũno twana nĩ twagĩire nawe iria citũ gĩthondeka mũciĩ twana nĩ tũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa thingeirwo mũcara aca nĩwe watumũraga ona kĩrabu ndatonyaga atonyanagia nyũmba na ngũkũ tera tũna ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa tũire ũnyitaga nĩ arĩngĩ ũkananagia baby na rĩrĩa nabutiro wĩra ũkĩona rizoni cia kũndiga tera tũna nĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona akorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa gĩthirĩ cingeirwo mũcara aca nĩwe watumũraga ona kĩrabu ndĩatonyaga atonyanagia nyũmba na ngũkũ tera twana ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona akorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ndaigane yario gatene bana maitũ ndaiga mũnjoere nĩmwanjiarire na mũtimenyaga hĩndĩ onye wĩtagwo kwĩrirĩria ũiki mũtunguti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa ombire thĩ na igũrũ ũiki mũthakati niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa ombire thĩ na igũrũ aya ikia kũnyoroka bakũri bakũria iki kwagĩra beceni aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme kuona marima mũkua kengũria wĩ mũndũrũme onawe wĩ maitho nĩwe onera irici vote ndĩ ya gũkamuru ũhonokia kĩngatha ici ciĩbara irici vote ndĩ ya gũkamuru irici ciĩbara aya ikia nikũnyoroka bakũria iki kwagĩra beceni aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme kuona marima ndirigĩte gũkoma ikũmi ũtukũ ũtukũ cia kũrĩara ndirondi kamuru ngĩikũrũkĩrĩra rĩa nyamavira
Yona muingio analiyo tuko Itie tarire aria wa igoro Ithie kwa murithi mbiva ndionaga Kaire gatarire aria wa igoro Ithie kwa murithi mbiva ndionaga Aya ikia Nairobi kunyoroka Bakuri ya iki koagera Beseni ya iki koenyora Euko ya rume kuona marima Sana Michael Mwangi, asante sana baba. Nikunoka ukiretheini wa mitambo ya Mboyo TV tulita wega makiria. Twende sana Rose Kewara na kuona sana mama. Thank you sana. Jarubeta Eni jeni anjalana Yuti pondi Nengo deta kendo wako Jarubeta Eni jeni anjalana Yuti pondi Nengo deta kendo wako Yuti pondi Nengo deta kendo wako Wamboi Katrina kakiuga wa Jenny Swen Jen Zika most Kwini Jenny Suka kwa wiki Say Ekereita kenda Gakora murugamite Mwana keorea Guziarire mwana uzio waku Na mwana keorea Guziarire mwana uzio waku Jarubeta Teini jeni anjarana Witi pondi Nengodeta kendo wako Jarubeta Teini jeni anjarana Witi pondi Nengodeta kendo wako Gakwenda pio Ithi nororeo Mwana kasio ari kwanyu Ni arazitia kwanyu Arigo iye guthiatea Na nondirero Thiaria kunorero racio Nigetha mone Ucokeria mwana kasio Nigetha mone Ucokeria mwana kasio Jarubeta Jani jeni anjalana Yuti pondi Nengodeta kendo wako Jarubeta Jani jeni anjalana Yuti pondi Nengodeta kendo wako Haya Patrick Pancho wajos Nakuona nakiuga okire mitambo ine thini ya muno Gatho shiamonya we mwiroreri wa Mboyo TV uthite na mbere kwirorera Mboyo TV ukugwiraga ni kinado kiareto na autoria tukiugaga ukiona magika ta ithui acio TV ni gukofia marakofia kia guko ni kwa original soso wito ajiraga ni kwa original gagikwira gagikorwo gikinyaga hara Regina Gachuma wagacuma gagikuona ukire guku thiinie mukuo wa Samso kiona nake arakiuga akiri kuo Rose Kewara nake akiuga akiri mitambo ine muno thikroketi gudumiriri ne nyingi wa boy nake agakiuga akiri kuo boy Katerina nake agakiuga akiri o mitambo ine Mwangi Michael nake agakiuga akiri kuo muno hitukite nacio dakika 2 3 tugicokereria rwimbo-ini ndicirorete oguo gaikorokoguo yes waithaka Yes. Mwena ucio waku cihana atia? Ni ndiramona guku kwa wiki sana na waboi arauga akotuni sana kabisa. Boro Joyfrey arajira nake eko sana Grace Mary Grace arajira eko sana Delhi from Dubai arajira eko sana diaspora Kinyaradi rodi wa kwa ndiramuona kuo Njoro visa gai gwisia ni urihite renti Kamasko ndiramuona Jerry Waithira ekoria Harigam ndiramuona Paulo Wajeni namuona sana Mathajenga hena mundu uretwo Wainaina kuma kuria Kayore Junction Wabogo ario Mombatha ndiramuona muno Saimo kabisa ndiramuona Verona ngendeamuona Murafashi onake arauga Edani sana Rede Monique kuria mwena wa Moya Rede Monique araikuria mwena wa Moya Wangari kabisa ekuria mwena wa Joska Kamuru ndiramuona armetune sana yes kabisa mwiroreri wa Mboyo TV gakorwo gikinyaga haraya gakorwo gikinyamara ihuni ya mu ni hindi ni ta hindi twambiriria
tutikwambĩrĩirie nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria nĩ amu nyĩmbo tũgũbangire line up horeru na Ngai kũririkania mũgambo wa njamba ĩno njamba ya rũrĩrĩ waikorwo ũgĩgwaka namba ya M-Pesa nĩ 07422 8334846 07422 83346 korwo ugigikia hau na nigukorwo ugigirathima njamba ĩno ya rũrĩrĩ na kanyamu kau kanini that something is small. Aha, Regina mũthenya arehire bunjo mũno gũkũ ndiũĩ nĩkĩ arenda arauga atĩ gũkũ no mĩario ĩracokanĩrio gũkũ na nĩngwenda rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka rĩ ũgakua Regina ũmũikie mũhuko ũkĩageithie cambiki tukona mũndũ ũrĩa tũtangaga mũno gũkũ mĩtambo-inĩ tũgekena mũno nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday na akĩrĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkoragwo tũgĩkũrehera mũgithi wa one man. Ngai kũririkania mwĩroreri wa Mboyo TV mũthenya wa tariki 28 tukorwo tũgĩcemania kũrĩa mwena wa Thika Palette nĩ kũrĩa mwena wa Ruiru nĩkuo tũgakorwo tũgĩcemania na timu ya Rekei Tũgoce kũu nĩkuo tũgakorwo tũgĩkĩgocera mũthenya ũcio wa tariki 28 na mweri wa kerĩ nĩ kwambia thaa 2 cia kĩroko tũgĩcemanie kũu wega makĩria haro makĩria kwenda kumenya ũrĩa ũgakorwo ũgĩkinya kũu wakorwo ũgĩtũtũmĩra tuhurira thimũ kwa Mboyo TV na ũkorwo ũgĩikia harĩa inbox nyingĩra inbox nĩgũkorwo ngĩgũtarĩria wega makĩria nĩ tariki 28 tucemanie kũrĩa mwena wa Palace Garden ikĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika kanywaji handũ ha kũhorera kĩgoco nĩ tu tugakorwo tũgĩcemania na DJ Cav kĩgoco Spin Genius tugakorwo tũkĩrĩ nake mwena ũcio tugakorwo ona Peter Nice MC Peter Nice na Jerry wa Bero othe tugakorwo tũgĩcemania nao kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ kũrĩa mwena wa Palace Garden kũrĩa mwena wa Palace Garden ucio nĩ mũthenya wa tariki 28 na Ngai kũririkania tũgĩthiĩte wega makĩria tũgĩthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe na gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩa ndeto kũrĩa ngwĩraga nĩ kĩnandũ kĩa ndeto na ndeto cigĩkoragwo cigĩtuma ta gĩthũkũ tũkĩrĩ na mũndũ one and only wa ithaka wa Njiri akĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo nĩ rũrĩa tũkorwo tũgĩcokereria rwĩmbo-inĩ gwa itena rĩngĩ nĩgetha tũke guo tũrĩkĩrĩirie tondũ nĩgetha gĩthana kĩo gĩtiratũhe kahinda gĩthiĩte kĩrũgĩte kũrũga o pio na Ngai kũririkania mwĩroreri wa Mboyo TV wekorwo ũgĩkenio nĩ mũgambo ũcio ũrakorwo ũgĩthikĩrĩria wa njamba ĩno njamba ya rũrĩrĩ wakorwo ũgĩikia kĩndũ ngakĩona gũkũ mwena wa gũkũ mwena wa FB Regina akiuga nĩ aikia kanyamu thank you mama ngakorwo ũgĩikia kĩndũ ati next time ati atakuwa kuja to do backup huyo magai oi may the Lord forgive you yes na tuguthiĩ gũtũcokereire rwĩmbo nĩ ngorwo ngĩhĩtũka na ndũmĩrĩri 2-3 nĩgetha ithaka wa Jeni akorwo agĩtũikia kuo akĩna Patrick Manjowa Joajos ikia kanyamu baba yes Marcos Mwangangi rusha kakitu baba Rosie Kiwara rusha kakitu wa Boy Katrina cia Queen Jeni nĩ irakorwo igĩũka ciũkĩte akuririkania namba ya M-Pesa nĩ 07422 38846 07422 83346 gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩa ndeto Jeroge kama unakuona sana nko asante sana kwa kutazama twende sana haya tupe sauti producer tupe sauti kabisa Yeni kwikoyera mwĩroreri wa Mboyo TV before bwana producer atupe sauti gagĩkũririkania nĩ mwena nĩ tariki 28 tũcemanie kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ kũrĩa mwena wa Palace Garden nĩkuo tũgakorwo tũgĩgĩcemania tũkamenya na timu ya Rekei Tũgoce kũrĩa tũgakorwo tũgĩkĩgoca na DJ Cal tukire na ugitagwo MC Peter Nice
na Jerry Wabiro onake agagĩkorwo arĩ okuona atangathi othe na amemenekia Amboyo TV kinado kiareto. Bwana producer, tusonge sana, tusonge twendete tulituko turekereire na githaa gitire hamwe na ithuĩ munani wa Amboyo TV gaikurikane goko ni kwa Amboyo TV kinado kiareto. Twende sana. Haya, yani namba ya M-Pesa iko hapo chini, unatuma kakitu ikoro eno yakwa mandikwendete niwe utamenya ngandikwendete yani maitho makwa makuroraga ngaita maithori na mandipendo maitho makwa makuroraga ngaita maithori na mandipendo we mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene yani. Haya, twende yotukuoka ujiraga atĩ twarora igũrũ one ũrona kĩti kwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga kanjĩra ngwende teta njata icio na yana iũa marĩ thakama kanjĩra ngwende teta njata icio na yana iũa marĩ thakama yani. Tuviete pio. Haya, tusha request ini ningeragio konio endoma ni airĩtu aingĩ na mangarega agerekania akue na airĩtu acio na mangaremo agerekania mbica akue na cia airĩtu acio na mangaremo yani. Iwe mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene yani. Twende sana gekwera ukorogekia kanyamo hau tukimalizia maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wage ya kwĩyoroka remo kweri nyenje nĩũtuĩ ũgagia mwene ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe rĩko rĩao nĩũrenda na ngoro anga nĩma koragwo mũtwe mwega zizie endariye nĩndĩwĩga karĩra norĩria andũ anyu Michel Tumarinas nĩũrĩ mũtwe mwega wewe mũkuo Samson waku nĩ mwega. Aya, Kaguti nĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega ũngĩgereria mĩigo-inĩ rĩmwe kerĩ kana igĩrĩ cionie aciari na aratakwa werere no ndageririe ngĩremo ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe rĩko rĩothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega tuziie endariie ndĩndĩwĩgo karĩra norĩria andũ anyu okarĩra norĩrie andũ anyu Esika S Washira gakiura akĩrĩ inside sana. Frank Captain Jogona uko wapi baba? Tuchezewe juu ya jaa chick of outside Ini mũthenya ũngĩ wainũkire rũgĩtema wĩ mũrĩu ngĩiyũria ngĩkũinga maitũgua ndira thimũ gũgĩthera akĩnjũria kana nĩndĩ mũtwe mwega ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe
ikoreo nĩũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ikoragwo mũtwe mwega Suzie ĩndariĩ ĩndĩ ũĩgokarĩra norĩria ndonyu Haya, Winnie Wangoi, rusha kakitu mama. Tadita wega. Yeni. Yani maũndũ twĩka magatwĩka thieti mĩcorere-inĩ itũ. Ũgatũũra ũkaga na kwĩriraga mũno thutha-inĩ ũkaya kwĩmena. Waimagine ũndũ ũcio ũkaũka mũno aririkana andũ au. Waimagine ũndũ ũcio ũkaũka mũno aririkana andũ au. Andũ arĩa Yeni. Ni hando haria hau. Twende sana. Kiri guku ni kwamba yo TV kirando kia ndeto. Ikwenda tugakorwo ugikinyaga mara ihu tugakorwo kimakinyaga. Tufieta wega makeria. Tukimalizia korogi kia kanyamo hakuna makoro. Yani aya menyekeka na wikare wendekeka na wikare thamiri nĩgũcukaga na nĩkĩonaga ingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhaũrwo nĩ ngoro aimagine ũndũ ũcio akaũka mũno aririkana andũ au athimũra kana hae akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa Yeni hando haria herwo. Wow aya Eki mũirĩtu anyendaga no hĩndĩ akĩmwendaga araithaga twendane wanjĩ ndingĩmwĩtĩkĩra niĩ nĩakĩonire ũrĩa onire onaga ngĩina mbuyu akaũka mũno aririkana andũ au aimagine ũndũ ũcio akaũka mũno aririkana andũ arĩa pare hando haria kwanza tigiro wa ithaka akĩhutigio hando hau. Wewe aya ikikushika mũkaiki mũkua ũrĩa maitũ anyire njoi na king'ime hamwe na wino agĩbatana akiri nginya makĩigĩrĩra mbira kunyipanga ũmũthĩ ũyũ onaga nguo nguya kaũka aririkana andũ au aimagine ũndũ ũcio akaũka mũno aririkana andũ au andũ arĩa Yeni Haikiro Morege wakigwa mũthĩ ũkĩrĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru. Santi baba ikiakanya namba ya M-Pesa hii hau Peter Kiragori ikia kendo baba. Twende sana Yeni Jesu gĩũka mũthĩ nĩmuone agĩũka aruta iratũ norete na kũrĩa arĩ nengeretaga caũ kiugagĩrĩria ndĩmwĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ muratha nona kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ muratha nona kwĩ baba witũ ngaikare nake Yeni kwa baba aya Yeni gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arĩa magiragia utio matikonwo ũguo ngakorwo ndĩ na wĩathi wothe kũutahutia Jesu na kwaria nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikonwo ũguo ngakorwo ndĩ na wĩathi wothe kũutahutia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ muratha nona kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ muratha nona kwĩ baba witũ ngaikare nake Twende sana Go
Jesu ari museremara Anike athire iguru ikunjakira Nyumba yakwa ni njui nikirorerwa Yakitona maiga imathabu Gukuthi Jesu ari museremara Anike athire iguru ikunjakira Nyumba yakwa ni njui nikirorerwa Yakitona maiga imathabu Nimwira Jesu witu mae muratha Twara kwe baba witu ngaikare nake Nimwira Jesu witu mae muratha Twara kwe baba witu ngaikare nake Veronica Maina Mountain Mall tuko locked Mbaya yani ndani kabisa kama bakteria Asante mama Ikiakanya mo twende sana Tubiete awega makeria Eni Jesu ni ngwendete Wikendo giakwa Mwana wa meya Nginindeire Mwonokia akwa Ukionokia Na riu ni ngukwenda Ukira mbere Na riu ni ngukwenda Ukira mbere Tondu ni wambire Kunyenda mbere Tondu ni wambire Kunyenda mbere Wambire kunyenda mbere Jumaina sisati Ogora muoyo athogorirwo no Na ndiarĩ wa muoyo-inĩ ndiabatie gũtũra ndagĩrĩirwo gũkua Nĩ kwendwo ndathigo ngĩrekerwo mehia Ngirĩrĩria kanua kothe Hĩndĩ ngiuga ndarĩ mwega Kũu no kwĩyendia nĩ tha ndaigua mũtharaba Mũtharaba-inĩ Nĩyo ndarutire thayũ wakwa wothe Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo Guothe ndacirutire Karivari Nikiange, ũguo Nikiange Kabĩcite kamaine Haya, arauga watching Geithĩka waithaka mũno Umesalimika Haya Ndĩrĩa mũgendi onire wĩia wake Akĩũria mũhunjia ingĩgĩteithĩka atĩa Mũhunjia akĩoya mũgendi Ngĩmuonereria mũtharaba-inĩ Ngiuga ndarĩ mwega Kũu no kwĩyenia nĩ tha ndaigũrĩire Ĩndĩ mũtharaba-inĩ Nĩyo ndarutire thayũ wakwa Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo Kĩone ndacirutire Karivari Haya Gakiona tũthiĩte wega Gĩkuũ kĩu akuire Nĩ kĩrĩ thogora Ĩndĩ kĩnogagĩrwo Nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame Mũndũ tarĩ wehia Ngai angĩreka ngue Ana wa rwendo wake mũtĩ-inĩ Ĩndĩ ngiuga ndarĩ mwega Kũu no kwĩyenia nĩ tha Mũtharaba-inĩ Nĩyo ndarutire thayũ wakwa wothe Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo Ciothe ndacirutire Karivari Hydro Morege Gagĩkuona kĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo Na tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie kana tũgĩtie o ndagĩka nini mũno Ĩkanyihĩire ndagĩka 30 Winnie Wangoi gakĩona arakiuga ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno Gakĩonana na Michelle Lina Juma
agakiuga akirekuo thĩinĩ mũno ndani ya mitambo agĩkũringana mĩroreri wa Mboyo TV tarĩki 28 nĩ mweri ũyũ wa kerĩ nĩ mwisho wa mweri ũtumania kũrĩa wa mwena wa Pellets nĩ kũrĩa mwena wa Rural Pellets Garden timu ya Rekei tũgoce tũgakorwo twĩ kũu wega makĩria agĩkũririkania thauti ya njamba ĩno ya gĩkũrathima namba ya hauti yakwa nĩ yayo ũgakorwo kĩmĩkĩrĩkĩrĩ 0742833346 0742833346 kaikũingine gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnaro kĩandĩtwo Ndire eria kuona Jehova Ucio tũire niĩ andũ wĩrĩire ũthamaki mũnene Ngai witũ haleluya itasikĩka mbinguni Ndire eria kuona Jehova Ucio tũire niĩ andũ wĩrĩire ũthamaki mũnene Ngai witũ haleluya itasikĩka mbinguni Ikeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Tũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo Amũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikĩka mbinguni hivyo tukimalizia aya Aita ningũkwĩra atĩ kwĩndĩ maruo marĩa mothe ũreaga Waga gũcokerera Wekoma ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene Aita ningũkwĩra atĩ kwĩndĩ maruo marĩa mothe ũreaga Waga gũcokerera Wekoma ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene Ikeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Tũmbĩ cia thahabu iria kakitu Aita ningũkwĩra atĩ kwĩhĩndĩ maruo marĩa mothe ũreaga Waga gũcokerera Wekoma ũikio mwaki-inĩ wa tene na tene Gĩkeno kĩa igũrũ ndĩriragĩria Tũmbĩ cia thahabu iria ithuĩ tũigĩirwo Twamũkĩrwo nĩ Jesũ Mwathi witũ haleluya itasikĩka mbinguni yes galo cia mwanya mwĩroreri wa Mboyo TV we ũkĩrĩ naniĩ gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩandĩtwo na tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie nĩ kuona ona nĩ ndaũra yani ngũbia nĩ gũkorwo nĩ tũkũrutĩra na tũkaigĩra njamba ĩno ya rũrĩrĩ ngũbia tũgakĩmĩrutĩra tũgakĩmĩiga thĩ nĩ akĩruta wĩra mũtheru na tũgĩthiĩ gũguo tũrĩkĩrĩirie ngagĩkũririkania mwĩroreri wa Mboyo TV tarĩki 24 tũkorwo tũgĩcemania kũrĩa mwena wa Pellets Garden ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Ruiru hau o Ruiru kũingĩra o hanini tu kanitha na hakuhĩ na kanitha wa Deliverance nikuo tugakorwo tũgĩcemania na amemerekia othe a Mboyo TV na timu ya Rekei tũgoce ũrĩa tũgakorwo tũgĩkũrehera aini makĩrĩ gatũ aini maumĩte gũkũ bũrũri ũyũ wa itũ kũu nĩkuo tũgakorwo tũgĩcemania na timu ya Rekei tũgoce ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte gũkũ rĩgĩhota gũkorwo gĩgĩcithoma cikĩrĩ ciothe Esther Wangari agakiuga wow loving watching from Mixton Homes Office Roysambu asante sana nitoredia nyoba edia hivyo kabisa sana Mokuo Samson akiona akirikuwa thĩinĩ Hydro Murege akiona nake arakiuga akiri ndani ya mitambo sana Peter Kiragori nake agakiuga akirikuwa muno makeria na mwĩroreri wa Mboyo TV gaikũrikana na gaikũria ndio kana we nĩ kĩrũ raikia kanyamu nĩ kĩrũ raikiria ajaba ĩno kĩrũ namba ya M-Pesa nĩ 0742833446 kĩbũ mũgwanja inya igĩrĩ inyanya ithatũ inya ithathatũ bwana egwĩtwo bwana nani anasema good work Frank Captain tunaona amekuja amesija baba na kuona sana ona aweikia kanyamu tiga makoro estaka esi washira asante mama gukoro unyitanirite na ithu manya wa umuthi tukirekererio guo mundu gwitwo wa ithaka yes kuroki hitukana eri atatu guo
tugithite tumirite mitaboini korwo gitokana area tatu mundu rauga atiriri aretwo murigi please chezaro rajira ndimuthakire rwa Jose Katutura ruriko ru emergency call case arauga kwaja case kai ndimuthakire rwa Jose Katutura murigi niki ndira kuiguira tha kai wiko Rose Kiwara ona kendera muona animile ndera muona ni gociria ndore ndona no oro nai na nikutagudona yes Anmil akakiuga ndani kama kawa kama dawa basi na wewe rusha kitu kama kawa kama dawa yes ogo tulikireirie gukorwo kigeithia andu eri atatu na ri gukorwo gigicokeria gatho muthenya wa umuthi tuthitio guo tuigatite yes kwa so kire kirathi asa disogete ndiko Dani no nyende kugeithia andu haria Kayore Junction Nebraska kabisa tumageithie muno me tuned kujirita no nginya makome theinie muno niguo haya hena mundu ureto Koi na kerajira Dani sana githie andu akamuru muno nimekujite megukoro kuo yes John Gingi ona kene kujite ukoro Dani sana Dani kabisa kabisa sana geithie Lili niwe unyadagiria endagia indo cia nyumba ni ngoda gutherie hau heka undu wambia wacoka watithia riu ona nyuma kuga mbu endagia cia nyumba kabisa murata wakwa muno ndirona mukue kuo Dani andu aria othe mani supportaga by the way ndenda kumageithia muno ndimire thank you ngeithie my brother Paul, my brother Elijah, my brother Kamwana ngeithie my brother John na Rwathi aciothe ni brother ciakwa na my brother ungi ngwite ugite thari karwimbo takarwimbo kuinaga ngwite thari karwimbo kuinaga heno ngiuroka no eguka no mukumenya kai okay ni sawa maugaga ni fujuri joke geithie maito jeni ario kuria Muranga mugeithie mu haya kwanyu ni Muranga to ni Muranga no wira tu metumi haya kwanyu ni Muranga mwena uriko kuria rugongo wa Badea Mathioya yes nandikire ya Badea enge ya kuria Kigumo ni riu ndi murimo ndikiona kwanyu kuria uguo ni ndigagwo mururi ucio ndiraigua ni ndature ndiuragia atiriri mururi ucio ndiraigua ni wao kumbe niwe wainaga wari wakwa ni fujuri kabisa yes murari wa Ambayo TV hurukite haha gikoragwo kuni kwa Ambayo TV kinando kianditona ni turakorwo tugikiumira mitambo-ini tukiumana one and only mundu tugugikorwo tugita Ngai uria gwenda kuga yes tukire nake mundu ugitwo wa ithaka wa Jeni na guko ni kwa Ambayo TV kinando kiandito gikurikire mweri 28 tariki 28 ni mweri uyu wa keri ni mweri wa February wendo nduri urainikirira tugakorwo tukiwinikiriria kuria mwena wa Pellets Garden ikiri kuria mwena wa Ruiru kunuko tugakorwo tugicemania mwiroreri wa Ambayo TV tugakorwo tugicemania na atagathi Ambayo TV hamwe na timu ya Rekei Tugoshe itongoretio ni MC Peter Nice na Jerry Wabiru na the one and only the gospel teen genius agaikorwo akirikwo niwe DJ Cuff tuko tugithiririkia rwimbo tukirikuria mwena wa Pellets Garden ikirikuria mwena wa Ruiru hakuhi na kanitha wa Deliverance Church kunuko tugaikorwo tugikirira rwimbo tugikorwo tugithuira rwimbo mwena ucio na gakirwo ni Ruth Jeremy ati list no irathie na mbere na gukiigira list ikiri okuo ni yukite guka wega kabisa Wajiko wa Mwangi na Eunice Bianca gakiona mukirikuo mitambo-ini muno na inyu ndira gukorwo gakimuona kuria mwena wa gwitagwo ku mwena wa Pellets Garden ikirikuria mwena wa Ruiru tukiumira mitambo-ini ni tukiumana wega gitwo Kamau wa Mwangi jaba ya rurire ni tugicemanie nawe rĩngĩ muthenya wa Wednesday cikorwo cikihanda thaa 8 kama kawa
kama dawa. Na tukiumira mitambo ine ngagikuririkania namba ya mpesa ikiri hau the we utaikitie kindu ukarugama na jamba ya ruriri ndakena turingi kuria ira turakorwo tukirera kuria mwena wa Facebook ngikiona tukiri aingi wega makiria akorwo ugiikia kindu namba ya mpesa ikiri 0742283346 0742283346 niyo namba ya mpesa niho ugukorwo ugiikia kindu nikiang ro kinyitirira jamba eno yanyu ugiikia kanyamu hau thiini na tugukorwo tugikena makiria ngagucokerera ringi namba ya mpesa ni 0742283346 goko ni kwa Mboyo TV kinado kia deto na tukiumira uguo mitambo-ini wa ithaka wa jini ri gwenda ukorwo ugikihituka na nyimbo ciganona tutahumirite mitambo-ini jui ya Chick of Outside na korwo igitio na njira ya mwanya muno korwo ugihutia jui ya tugithiite wega makiria bona producer korwo kirora maundu mau yes ngenda tukorwo tukiumira mitambo-ini in style twende sana namba ya mpesa ikiri hau niyo 0742283346 0742283346 tariki ni mirongo iri na inyanya tukorwo tukicemania kuria mwena wa Pilot's Garden ikiri kuria mwena wa Ruiru bona producer tusonge sana tusonge tukisonga tumirite mitambo-ini kuria Mboyo TV kinado kia Deto haya twende sana yeni ripo gushika kakugani sari ejo ejuma ninda koesiye ejo iwe gatiara ire musie adi musia kusitidiaga mamine wathukiirie kamari tondokire Nairobi na ndatwira wina mwiro uindi ogicagi ndarithika kona njui ya nja ndarithika kona taindi chiki yani tukimalizia atikiuma mucie nindakuendirie ikwira ndathie gwitu mathioya tatone maitu na mathie na ihenya reke ngwire mau mario mae Nairobi kona mwiritu ungi mamine wathukiirie kamari tondokire Nairobi na ndatwire ndina mwiro uindi ogicagi na ndarithika kona njui ya nja na ndarithika kona saidi chiki jamba ya ruriri wakenio ni thauti wakenio ni kita ona thura ya gukenia 0742283346 Jared photograph rusha kitu baba yumamuzi ati twanyire nake kinya thaa kenda tukioya uma turorete gwake twakinya gwake citindo kionga au akireke ciana ikome au akireke ciana ikome mamine wathukiirie kamari tondokire Nairobi na ndatwira ndina mwiro na ndarithika kona njui ya nja na ndarithika ikurata tigora na ndukaigue uru ngoro watigana mwiri ti ngoro urata tigora aienda niturio nana ringi aienda nitukona ringi watigana mwiri ti ngoro urata tigora watigana mwiri ti ngoro urata tigora aienda noturio nana ringi aienda noturio nana ringi watigana mwiri ti ngoro urata tigora